ni uri agweda kuria agweda ku. Yes, netroka hale mheshimiwa Koigi. Mwere eno nita farena ya Nditimurano Dhaino wa Kameme TV. Karibu tena na thini wa studio tuna mheshimiwa Gakuya, tuna mheshimiwa Koigi wa Mwere na tuna wakili Harrison Kenyajui. Na ngwenda gatuke hariwe mheshimiwa nigetha ucokie hi kiugo kimwe kia gutona mheshimiwa Koigi. No turi hau ohoro wa nyumba cia mohoro na ikinya ria thirikari iroire kuria andu maroiga ihi ni twacokio era ĩrĩa ĩtagwo dark era ya ihinda rĩa KANU kwĩna ihoto iria maũndũ maya mothe nĩ ngwenda kũigua woni waku tũrĩ hau. Asante sana Gatonya wa Mbugua wa mbere reke nyambe njĩre mũthuri witũ Koigi etĩkĩre ona ngoro no wabugubugu ĩyo ĩtagwo ya NRM gũtirĩ mwĩkoigaga atĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria ndũtingĩrwo atĩ igongona rĩrĩa rĩekirwo Uhuru Park atĩ rĩtiarĩ dosari na rĩtirĩ handũ rĩu rĩrĩa watho gũtirĩ muma ũtarĩ thĩinĩ wa watho wagĩrĩire kũnyuo mũndũ ũgĩtwo Gatonya wa Mbugua na muma wothe ũtarĩ muma mwĩtĩkĩrie muma ũcio nĩ muma wĩ nja ya watho. Koguo mũthuri ũgĩtwo Raila Odinga ona angĩgeria kwĩhitha gatirica karetwo President of People's Assembly. People's Assembly tia Uganda na People's Assembly cia Kenya. Koguo no kwĩhitha na mũndũ angiuga atĩ interpretation ya watho atĩ ndĩramuona mũndũ harĩa hithĩte. Gatonya njuge tũkĩrekereria njuge ũndũ ũmwe tũngĩtuĩka tũgũtikĩria bũrũri gũikaraga na mũnyite mĩgwate nĩ andũ a mũthemba ũyũ andũ tarĩu mathondekete njama rĩu twĩ haha tarĩu kũndũ matinda magĩterrorize Nairobi baba dogo wapi ithaga thoko ici ciothe irehetwo nĩ mbica ĩrĩa ĩrakirĩtwo nĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa arakirĩte gũtarĩ maũndũ andũ na marahorerete bũrũri ũkapik na ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere no mũndũ ũyũ kũmacoka na kuga atĩ nĩ anyua muma arũmĩrĩri ake kũrĩa guothe marĩ and especially the youth acio nĩ andũ already poisoned na nĩ andũ megũtũcokia harĩa tũtagĩrĩire tũgũcokio nĩ mũndũ o tũkirĩte haha tũkiuga gũtirĩ ũndũ areka ambĩrĩrie kwĩra andũ ningĩ mambĩrĩrie kumĩra twambĩrĩrie kũhũra kũnina biacara. Koguo niĩ ndoiga ũndũ ũmwe Raila ti mũnene gũkĩra Kenya na niĩ ndirĩ andũ ingĩrũgama njuge atĩ mũndũ ũyũ akoragwo mũndũ very very strong atĩ mũndũ ũcio angĩrara cero mũthenya ũmwe Kenya no collapse agĩkorwo angĩrara cero Kenya no nginya collapse. Raila atũrĩte mũhingĩre hĩndĩ ya detain without trial na Kenya ndĩrĩaga gũthua gĩtũraga gĩthua ũmũthĩ mũndũ ũcio ndangĩkinyia andũ Gatonya tũmwĩrorere acine bũrũri rĩngĩ twĩroreire tũkiugaga atĩ ũyũ nĩ mũndũ atĩ nĩ untouchable. It can't work like that. Koguo we Uhuru wangĩna na timu yaku ya security niĩ ndingĩigua nginyotoka kĩmaramari kĩu gĩtarĩ kĩrakinywo kwa maraga gĩkaheo bũndi kĩinũke tarĩ angĩ ucio rĩu nĩ ikinya rĩa mbere ngĩthiĩ mohoro wa nyũmba cia mohoro Gatonya wa Mbugua nyũmba cia mohoro hau citĩirwo nĩho ciagĩrĩire gũitĩrwo tondũ reke ngwĩre angĩkorwo tũrenda kuga atĩ bũrũri-inĩ twĩna democratic space sawa twĩna freedom sawa no kĩndũ gĩothe ũngĩhe andũ gĩkĩre gĩtuĩke misused nĩyo ya gũkũnina. Koguo ona ũngĩhe mwana irio ũmũhe extra icio nĩ poisonous icio amwongerera ciatuĩka itingĩmũteithia mwĩrĩ nĩ kũmũgia. Koguo Gatonya ndĩrenda kuga atĩ nyũmba ici cia mohoro cirenda gũtuonia live igongona rĩgĩkwo igongona rĩramenyekanĩre treason nĩ rĩrenda kuonia hapana na andũ nĩ mambĩte makaheo instruction na matingĩcirũmĩrĩra gũtirĩ biacara ũngĩhũrĩra bũrũri ũyũ angĩkorwo ndũkũruta wĩra na thirikari na ndũkũigua thirikari ũrĩa ũroiga Kameme ũyũ ndũgĩthiĩ ũkahũre biacara matu-inĩ akorwo ndũngĩthikĩrĩria. Okay tũke mheshimiwa nĩgetha acokie nĩtũka harĩ wakiri no rĩrĩ ũhoro wa muma he mũndũ wanyandĩkĩra message oiga muma ũrĩa wanyuagwo nĩ mũngĩkĩ ndwanyuagwo na matiagwetaga ciugo ciĩ gatiba-inĩ yet tikuga atĩ nĩ mekaga wega atĩ metĩkĩrio manyue muma atĩ tondũ ndũnahuota ũrĩa wĩ gatiba-inĩ gũtirĩ watho marauna illegal oathing nĩ tarĩirio wega watho-inĩ so arenda kuga mheshimiwa ũraiga atĩa tondũ ciugo itinagwetwo iria cia gwĩtithia president so the oathing was right kĩu nĩkĩo kĩa mbere ũthiĩte kĩa horo ũkĩreke gĩcokia njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa mwenyewe rĩ kũrĩ mamuma maingĩ maranyuo na miume ĩranyuo rĩ of course kũrĩ irigo na kũrĩ ngĩkorwo ĩtarĩ
irigo Nĩ ũrĩkũ rigo? no ũyũ rĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ ũyũ ndũra mount to ndũna make Raila president wa Kenya. True. That's what I'm True. saying. We all knew that. Na to the extent What was the intention? Kaningi ndaja kwaria ni Okay, nyumo sawa. Tondu kwa igua mweru wambe uririkane nigetha ucokie reke nguririkanie haria roimire tucokie ikinya rimwe thutha uririkane muraigire murahuthira sava na murahuthira resort cia sava na ndagirekwa ikiriria na murauga murana na milioni 8 ninyo mwacindite githurano Koguo mheshimiwa ndirauga atiriri thikiriria ni atiriri uria ndirauga acha ndigucokia tondu ti wira wakwa gucokia kiuria ndacokia kuma kuri we aya thina mbere no uria ndirauga dictator uria ndirauga ni atiriri twathie buriki no uria ndirauga ni atiriri ni according to my interpretation mumo uyu na ndire party yaguo no nie ndaurora ndinona mundu auraugirie ni arenda gutuika president wa Kenya araugire kwenda gutuika president na nie ndigwiciria kuga mundu ni arenda gutuika president no erwo ni anyuite muma wa kuna watho tondu riri tutiri haria twari na kuria thutha kuria mundu atangiendire gutuika president na honoke no nginya ngiahingirirwo riu ri uria twahingiragwo hindi iria ri tuigireirwo igenywa ati ni turenda gutuika president ni turenda gwika ate na gwika ate ari ndi haha nderaga kuya ndamwira kugera njuge atiriri nima mumo ndu na hinya it doesn't just mean ati ni rigo tondu ndu na hinya no ogoro ti rigo ri tutigithie ogoro ti rigo ri matike mutwara igoti-ini turagiuka kunegenaniria haki ogoro hari na watho niyo ni ogwo ni witikio wakwa nie jaji korone nie jaji ngiuga haha tire watho wa muma wa president tondu ki watho no watho ngire tondu hatiri handu haragwetirwo ciugo iria ciri muma-ini wa thirikari nguhigie to that extent atonye nditekeria ndimo ona we wakiri ndari undu aramenya korone yakomenyaga ngikiri ati ngauga atiriri teneri hindi ya Moi na hindi ya Kenyatta ri thirikari yahotwo cira ri yarugagirira kunyita andu na kumatwara detention utambite gutwarwo igoti-ini ugacirithio no kohwo na ni tuikarite detention ihinda iria ihuamwe aitu miaka 8 miaka 13 tani na ndirohwo itacirithitio tondu andu aria maranjuhari ni maramenya matire na kihoto na cira ucio wa detention ni ndaigua Gakui akiutetera akauga ati no muhaka president ahingire Raila ngwendaga kumwira atiriri hindi iria kwari thina Githumo ri riria Kenyatta athiete kuhingura thibitari ri thutha ucio ri thirikari ni anyitire atongoria KPU manyitwo ri na Kenyatta ekire uguo most reluctantly tondu riria onekanire ndarahingira na ni ugite akauga we Jaramogi tiga we murata wakwa umuthi ungiarara njera no uga ni uguo na agitigana nake cira ugitwarwo bunge uria njui ni muritwara cira bunge wa gwitia no thima detention mukire mwinayo gutiri ingi muretia mundu gwitwo cikuku akirugama akira president Kenyatta ati nduri president kana mundurume angikorwo ndukuhingira mundu uyu andu no mwaka umekire thiinie Kenyatta ekiuga no ngituike ndire mundurume ni undu wa kwaga kuhingira andu reke ndimekire Kenya andu magikirwo Kenya na ni thutha ucio ngikirwo Kenya tugitungana kuria muthenya umwe Kibaki agiuka gucera njera tukiuga atiriri ni turenda oke atuone atwarirwo ihoya riu Kibaki akirega turi o haha ndereti turi oho haya agithie athie ri niguo twaugire ati ni ukuona Kibaki uria gwika uru handu hoke atuone tumuhe mathina maitu no guthia thie muthigari wetagwo Kariuki akiuga atiriri inyuothe uguo niguo murauga tukiuga akiuria Shikuku ona we Shikuku niguo rauga
Cikuku agikira akimuria atiriri Cikuku ni ukuririkana tariki cigana ona ni wokite njera hindi yo wari ki assistant minister wa home affairs ni woririo kana no wende kuona detainee ni ndoririo ukiuga atia ndikwenda guciona ndukae gukinegena mubira riu ri ni wagukinyira ndakuhoera muno muheshimiwa ndakuhoera muno uguo uretia detention Ngai aguteithie na tondrona we mundu munini koigwa mwere ni wahota gwitia kuria we mwenyewe na tuli tulieke ni tuguka kana nituko otugite hau kana twina too much freedom he mundu regire maybe democracy is overrated maybe kama kweli ugakwira detention we ugakwira dictatorship ugakwira we no ithuĩ nĩ tũrũgamĩte haha no thirikari Uganda rĩrĩa yagarũri ũgatonyereke twĩrĩ abotie ndaike mwe rĩrĩa thirikari Uganda yagarũrirwo mũndũ ũgwĩtwo kwĩra mwĩkina kĩmaramari ndũngĩkwĩra ũguo nĩ mũrakwĩra we ũrekĩra mũkonde mheshimiwa tukimugosha tukimwira uria kite wega ni guthondeka thirikari irahura uhindi tugikena muno tutie minire mieri eri amini uria twakunguire akenja kuga arenda gwicenjia miaka ya Kenya tondu Uganda umite Uganda ugathie nginya Naivasha haya president agitweta president agitweta agitweta mundu tukorwa koigi wekira mukonde mwikinaĩ guka kuhanda mbego ya ngui guku Kenya ndekirira mukonde ku urakiuga ati atiri wikina yekire gutiri watho unire watho undu wa mutuire president na ne madwa mutuire president tondu korona wa mutuaga ari agire president ujuge he is not ekejuge wakiri mweke hena watho section na bandike hau section na karamu na kara section 96 ya penal code yugeta ate section 96(1) ne kuna watho kuhanda mbego ya ngui akimunimuni ni incitement very well wanyita thina wake ni ko incite aboreke ndukireke president okay kio ni maisa no mutumire hau tondu muku no we nduramuthita na gutuika president ndukireke tuthie na mbere riu ri wikina yucio ri uroragwo wi cira no athira ndothirite hagacoka hagoka arenda kuoya wathani wa mutongoria wa bururi andika hau section 40 angikorwo wakiri ni uga ndukireke ati watho uria munene wa incitement ndirona uria tureka we are just wasting time ni tuthie orotio ngi anyururirie ino ni incitement iri when you the incitement it could be okay ino ni incitement ino ti offense treason ya kuoya presidency nago ngauga atiriri ogoro agĩkorwo mumo ũyũ nĩ wakiri gũkorwo wa irigo gũthĩ gukwera uhoro wa iligo uthi no nie ndienda kuhe uhoro wa iligo uthi ndenda njira haria watho umĩtwo wa presidency na rĩu nĩ akawega to nĩ uga atiriri offense ĩrĩa yakomitirwo hau na kwanja ona ndiakometeirwo hau yakometirwo na kũrĩa thutha-inĩ ati rumĩrĩri a Raila nĩ macogerekire nĩ matuĩkire section 40 niyo ya treason gwĩciria ũrĩa kũng'aũra wathani wa president nĩ maica ũkuohũkio ho gĩa gũithwo okorwo ndũkũho maica na wandĩke hau nĩ president etagwo wa Supreme Court kana etagwo president wa Kenya wa Republic ya Kenya rekaturikie na Raila ni president wake kuringana na uria hitithirie kihoto hitithirie kiuga gatonya acha ora gatonya ni ora even more atuira people at the president of People's Assembly of Kenya nitoke horo wa nyumba ndio ndira muno nitoke horo wa nyumba cia mohoro tuthie horo-ini wa nyumba cia mohoro ucio ni wa murema
wage tule ma no amurema tondu wari muma mukuruve tulizo ni utarekera guthikiriria na haria murarima angikorwo wakiri thiini wa gathering ino wakiri niwe wauga account no ino yari incitement incitement gatonye account no giretwo na ithano gatonye incitement is what we are one of the accounts gwendagarikie kanya tumae kanya arikie ekendikie section 40 na wacoke wandike section 22 wewe kondo kwenda kuigua ndukihorere muthikiriria ne kuigua wewe kondo kwenda hinga matu no akikira riu 22 section 22 yes section 40 ya penal code niyo yaragia uhoro wa treason na ciiko ciothe na meciria mothe mag classify o magirwo ni treason mundu uyu wanyu ri areringithania atia na munene wa bururi mecimo ni atuira he gikundi kirarurunga makuria babadogo na kuria kungi tondu ni maronire njorio yanyu ati ni ehitirio nio munene wa bururi effect hiyo ni incitement no wakiri ndiretikania nawe gwenda turikie hau tuthie nyenda cia mohoro andu othe harau no watho na gukwira section 22 ndingikorwo nyitanire gutire mundu wagirwo ni kuna watho ato na riria uraria oro wa babadogo ndiraigua ta urenda kuga ati ona ni ndiri ho ndeto-ini icio so andu aya manyititwo mheshimiwa na nigukorage matibatie gukorwo makinyitwo aya of course andu mauna mawatho gatonye ri no nitoratetera nginya manyititwo no ndiragitetera ndikire na kanua na ndirauga we urenda kunjikira ciugo icio kanua no ndirauga watho wa gutuika president tondu ona mundu uyu ndaugire ati Raila ndaugire ati I want to be president of Kenya maranyitwo nä kå må he muma å cio rä to matiranyitwo nä å hite rä ngä manyitwo nä kå må he muma na illegal oathing na gathering na all that koguo we å raiga matinyitä two he kä hoto tondå muma å matakä tå rarä rä ria no nä kå ria ndäroria tå rarä rä ria maå ndå maya mothe nä moheithanä tio ngoro thirikari nä yo ä na mawatho nä yo ä na responsibility ya gwathana ti koigu wa mwere niä korwo niä ingä heo mweke nä njå å rä a ingäathana no as per now niä ndingä å rio ciå iria ciä cia president no å rä a njå nä atä gå tirä watho wagä rä irwo nä kunwo gå tiagä rä irwo nä gå korwo harä we watho nä wainirwo Uhuru Park ndarora ngari ndarigwo atä wakiunirwo må ndå agä tuä kä re president na ndathi state house må ndå agä tuä kä re president na ndatuä ke chief of the armed forces aregire gå tuä ka maå aregire gå thiä state house nä tå ke kaå ndå kau atä mheshimiwa nä kwä te horo atä wa kå rerwo ka detention na hihi andå maroiga twä na thä na wa too much freedom section 22 ya Organized Crimes Act niyo Matiang'i augire ena aremio yanyu ya gukundia andå ngundi uguo akuga ati ni mwa boycott mwire kuri urutire ndeto ici tondu ni kura ndiracokia mwire ni mutahingunyi uragwito guo watho waunirwo hau na meguna agithia haya kugeria kwiguna na mumo cio acokiria kinyitwo tondu ni eta general na ni arugamira ki aya mwenda gucenjia hanini uhoro wa kiria cia mohoro ri na detention without trial reke nyambe ngwire detention without trial iho katiba-ini yes already haha twambifingaga twi nawe iho haha katiba-ini twambifingaga twi na Kinyanjui na riu rucio Matiang'i no invoke iyo na uge uria ni anyitwo ukumwita kimaramari yes bas kimaramari ni kianyitwo na nigekio detention without trial katiba ndi gukorwo iuno gutire mundu gukorwo auna katiba na aya marakayururuka makiugaga ati nyumba cia mohoro ni cia hingirwo na kikorogoco ungithoma katiba yo yenyewe yugite ati ko 34 nyumba ya mohoro ni gucabithia kiria ikwenda no ndingitagarara mikana iho na mawatho mangi mariku rugithie gucabithia mundu urathie gukayururuka haria ugicabithagia munene ati ndahotanire ugihigwo koguo hatire katiba itagararitwo hau na Trump ni aramwirire wega hau gacira kau muronete ka mabebe-ini kau ni gaguthie kwirundithia na mugwikora kuria ngurunga-ini mwikiritwo mwatu ucio wa watho wa detention without trial yes actually to kau hafi tondu no aria kau yes nyumba cia mohoro
nguga atiriri ikinya rĩa thirikari niĩ nĩ njũĩ atĩ wĩyathi wa nyũmba cia mohoro wonekete thutha wa matukũ maingĩ mũno ma kũrũĩrĩra wĩyathi ũcio, na rĩrĩa ũtarĩ kuo tũtingĩakorirwo handũ ta haha tũrĩ tũkĩarĩrĩria ici tũrarĩrĩria. Na nyũmba cia mohoro ciagĩrĩirwo kũruta wĩra wacio responsibly. agreed Right? Na andũ matingĩka mahĩtia macoke maigĩrĩre nyũmba cia mohoro atĩ nĩ cia ripoti ũhoro ũrĩa wekwo. Na ndĩrenda kuga atĩa, korwo nĩ niĩ ndarĩ president rĩ, no gũkorwo ndingĩetĩkĩririe igongona rĩu rĩthiĩ na mbere, no gũkorwo. No thutha wa gwĩtĩkĩria rĩthiĩ na mbere rĩ, na nyũmba cia mohoro kũrũrũngana hau ciĩre andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, gũcoka kuga nyũmba cia mohoro nĩ ciauna watho rĩ, hau niĩ nĩ harandigithia. Tondũ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ hau ĩtongoretie ĩkĩgirĩrĩria igongona rĩu gwĩkĩka, halafu nyũmba cia mohoro ingĩatuĩkire handũ ha irũmĩrĩre president kana irũmĩrĩre aya angĩ ciatuire kũrũmĩrĩra aya angĩ, no cikĩũrio cirekire mapendeleo nĩkĩ. As it is, nyũmba, the only offense ĩkomitĩtwo nĩ nyũmba cia mohoro rĩ, nĩ gũkava ũndũ thirikari ĩngĩarũgamĩtie yaregire kũrũgamia nĩkĩ. Nyũmba cia mohoro rĩ nĩ ciĩkaga ĩtagwo mwaria njarie, ticio cithiaga igatunga ndeto. Ngauga atĩ ciagĩkĩkĩte magĩkavaga ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonyi, niĩ nĩ nyonete ruo rwa gũkorwo rwa bũrũri ũtarĩ na nyũmba cia mohoro. Tondũ kũrĩ hĩndĩ ndandĩkaga article thĩinĩ wa ngathĩti, weekly article thĩinĩ wa ngathĩti yetagwo Sunday Post, na yauma no mwaka ingĩ ararire borithi. Njerethe nĩ atĩa ndĩrenda kuga, no aigua na ngahũrwo biũ na ũmũthĩ nĩ njũĩ thikĩrĩria na nĩ wamũkagĩra mbia kuma mabũrũri ma nanja nĩgetha ũcocere bũrũri na bũrũri niĩ reke ngwĩre Gatonye, ngwenda kuga haha mbere ya andũ othe, ongorwo mũndũ nĩ oĩ makĩria heane, niĩ nĩ hetwo mbeca nĩ Amerika manjakĩre nyũmba na ngĩmera ndikwenda mbeca cianyu. Ongorwo ũyũ nĩ ũyũ ngĩrĩ Mheshimiwa Odinga makwĩraga magwaka nyũmba nĩ ũndũ wa nĩkĩ Mheshimiwa Roria mekĩte atĩrĩrĩ, makona njikaraga nyũmba ya gũkombora, makanjĩra tondũ wĩ mũtongoria rĩ, na haha nĩ ngoragwo na kĩgĩna ũcio nĩ ambassador rĩ, no ngũteithĩrĩrie nakĩo uthondeke nyumba thikĩrĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaria cararuku ona ũguo ndĩrauga rĩ, thikĩrĩria Gatonye, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atĩrĩrĩ nyandĩkĩte I refuse to die, nĩ ũgũkora ndeto ĩyo ti atĩ nĩ Kĩnyanjui watũma ndĩmĩheane ibuku-inĩ rĩakwa na thiĩ athome nĩ ekũmĩona. Acha tũtingĩthiĩ hau tondũ ndirĩkĩtie ũhoro wa mohoro. Ndagweta ũndũ ũmwe ndauga atĩrĩrĩ, kweheria nyũmba cia mohoro hori nĩ gũtũcokia na thutha. Na nĩ ndaheana example na njuge atĩrĩrĩ, Kameme ndĩngĩkenerera yuge aya angĩ nĩ mahũrwo tondũ niĩ ndirĩ mũhũre. Sauti ya mwananchi rĩ, sauti ya mwananchi ona niĩ ndirĩ mũhũre marufuku na ndingĩkenerera njuge atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ mũhũre marufuku rĩ, acio hũre nĩ mahũrwo tondũ we ndũrĩ mũhũre marufuku. Ona sauti ya mwananchi ti ona marufuku, na niĩ ndingĩkenerera. Aca ndĩrenda kuga ndĩrenda kũmwĩra mũtigagĩcirie ũhoro wa gũkenerera nĩkĩ, tondũ harĩ mũndũ ũmwe wetagwo atĩrĩrĩ Pastor Martin Dimola. Turoko hau tuthareke itarĩ haraya no Mheshimiwa tũgũcoka tuthareke itarĩ haraya ũguo horera. All right tuthareka cigana ona